Ai, karwĩmbo rwathiĩ kũ Covenant? Ndĩrenda atũinĩre mwarĩkia kwaria rĩ, Eh. no nginya arĩkie kũina rwĩmbo rũu. Ah, nĩ sawa na reki tũtikainĩrwo nĩ thani mwene rwĩmbo arĩ gũkũ. Rĩu rĩ, mũini mũgeni wa mũthenya ũmũthĩ no ndaroka arĩ ta mũini ũmũthĩ, aroka arĩ mũgeni wa gũtũhe rũgano rwake rwa ũrĩa ai Ngai Amwĩkĩire. Amuoete na igũrũ na gũtarĩ kwaria kũingĩ mũno tondũ niĩ ndĩ mwarie no njarie mũthenya mũgima rĩ, reki ndĩmwĩre mũgeni wa ũmũthĩ etagwo Mwangi Zakayo, no ndikuga maingĩ kũmwĩgiĩ, reki atwĩre. Karibu sana. Thank you. Nĩ thengiũ mũno. Nĩguo wega. Nĩ twanyiha mũno. Nĩ njũĩ onokorwo ndĩ mwaria, we nĩwe mwaria makĩria kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga. Kĩheo gĩakwa nĩ gĩa kwaria. Ndakwĩra ũguo. Nĩguo. Kanua gaka nĩko gatũheaga irio. Ĩĩ, niĩ ta niĩ njugaga ndĩagĩra kanua. Ndakwĩra. Ona niĩ taguo, Covenant arĩagĩra moko. Covenant arĩaga gũtinda agĩka ũguo. Gũtinda agĩka ũguo. Atinda agĩthaka, agathaka, agathaka na macini, akainũkia mbia. Ndakwĩra. Niĩ nani njaragia ngagĩa na mbia. Ona niĩ tũhanaine. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ingĩenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ magwetereire mũno. Ndiũĩ kana nĩ wona ndũmĩrĩri. Mũno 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 mũno. Nĩ magwetereire Ndona mũno. ndũmĩrĩri nyingĩ cia andũ makĩnjĩra nĩ mekwenda kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha maigue ũira ũrĩa Ngai ekaga. Rĩu kũrĩ andũ matakũĩ. Ta mere wĩũ, ũkoragwo kanitha-inĩ ũrĩkũ, na wĩkaga atĩa nĩgetha tũtige kuga atĩ tũrĩagĩra kanua makĩrigo kaĩ nawe ũrutaga wĩra kwa Inoro, ĩhĩ, kĩmere ũrĩa wĩkaga, na waciarĩirwo kũ, mwaka ũrĩkũ, wĩ ciana cigana, wĩ mũtu, atumia aigana. Nĩũthire mũno mwena ũcio. Na rĩrĩ, na rĩrĩ, he harĩa watiga, na gathuti. Na gathuti ũrarutire kũ? Maũndũ nĩ maingĩ na nginya kĩratũ. Anyway, geithie mwĩroreri wa mũthenya ũmũthĩ. Reke ngeithie mwĩroreri nĩ tondũ niĩ ndĩ ũira wa Ngai. Wanyona ũguo mwĩroreri wa Inooro TV, njĩtagwo Mwangi Zakayo, ngoragwo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia ngoro yakwa. Ndiaciarirwo ndĩ mũhonoku, no nĩ kũmenyana na Kristo rĩ, akĩnjiguĩra tha tondũ nĩ tha tu cia Ngai itũmaga mũndũ atũre muoyo. Mwangi Zakayo aciarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ, na aciarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mathĩra. Haiya, Koguo ũmenye Mathĩra wega ha? mũno, wona rĩu niĩ ndĩ gũkũ ũkamenya ndĩ product ya Mathĩra. Tamba ũtige, Mathĩra ha? Njiarĩirwo Mathĩra handũ hegwĩtwo Cieni, handũ hetagwo Mĩkũndĩ, Hĩ. mwena ũcio wĩtagwo mwena wa Ngorano. Ngorano. Ĩĩ. Nĩ sorry mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ governor. Governor witũ nĩ neighbor yakwa kwanza. Ha, Ĩĩ. no kĩona. Rĩu mũndũ athiaga bũrũri wa nja ũkamera atĩrĩ, nĩũĩ, nĩũĩ governor, governor wa Nyĩrĩ. Sisi Ithuĩ na na ye. ona ngorwo tũtiĩtanĩtio rĩ, ũkameraga ona ngorwo tũtiĩtanĩtio, ndĩ hakuhĩ nake. Ciana citũ na ciake ithakaga hamwe. Nĩ ithakagĩra hau barabara-inĩ, ũmenye hĩndĩ ĩyo no wehe maguta. Mũno, ehe. Nĩguo. Ndaciarĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩu, ndaciarĩrwo mũtumia wetagwo Wanjirũ. Koguo ndĩtaga na mami. Njĩtagwo Geoffrey Mwangi Wanjirũ. Nĩ wamaka tondũ ndauga Geoffrey tondũ wa kuga Mwangi Zakayo. Rĩtwa Zakayo rĩgokĩra ũini-inĩ, ngakorwo ngĩinĩra Ngai. Na ndũkĩrĩ mũkuhĩ? Aca. Nĩ Zakayo no amenya hĩndĩ ya gũkorwo e mũtĩ igũrũ arĩ mũkuhĩ. No acokire ndagĩka ĩrĩa onire Mwathani rĩ, maũndũ make mothe makĩraiha. Koguo rĩu niĩ nĩ njũĩ maũndũ makwa makoragwo me maraihu ta ma Zakayo. Tondũ nĩ nyonete Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ nĩgetha ndahe mawĩko ma Ngai. Nĩ thengiũ. Na ndagĩkena mũno nĩ gũkinya gũkũ, ngona ũrĩa mwĩ smart, na ngona studio ũrĩa ĩ smart. Na ngakira ngona nginya DJ Covenant mũthenya wa ũmũthĩ aratinda akĩgathĩrĩria thuti. Nĩ tondũ nĩ aramenya onake e smart. By the way, mwĩ smart mũno. Nĩ thengiũ mũno. Thank Nĩ you. Ngai gũtuonekanĩra. Ona ithuĩ nĩ tuonaga Ngai agĩtuoya maũndũ-inĩ maritũ. Twĩna Covenant ona ithuĩ twĩna wĩira witũ. No ũmũthĩ rĩ, kũrĩ karũgano ũratũheaga. Ndĩragũtinia ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, he karũgano gaka Zakayo rĩ, tũtingĩkarĩkĩria tũrĩ ithuiki. Koguo rĩ, reke tũke tũgayane na mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha amenye waigua ũritũhĩirwo nĩ maica, ta menya Ngai nĩ oyanaga. It is true. Reke tũigue rũgano rwa Zakayo nĩgetha tũmenye. Rĩu rĩ, kũrĩ rũgano ũratũheaga. Ĩĩ, ndĩna rũgano ndĩrakoragwo tũkĩaria nawe tũgĩciranga ũguo, na ndĩrwĩtaga ũira wakwa. No rĩu rĩ, kũrĩ mũndũ ũtanona ngĩkwĩra wambe ũtige. Matiramenya karũgano ona karaumĩte nakũ, karanjagia nakũ. Koguo reke twambe tũmonie nĩgetha mamenye ũrĩa tũrarĩrĩria. Haya. Mwĩroreri ndakerorere. Reke tũthiĩ na mbere na wĩra. Nĩ yamba yeka atĩ, yora, hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ, amba ũtwĩre, ũhoro ũyũ rĩ, wa kũgwa rĩ, wanjirie ha? Rũgano rũrũ rũratũheaga tondũ nĩ ngũrehe mwĩroreri one nĩ rũrĩkũ tũrarĩrĩria. Wanjirie ha? Helen, ingĩkwĩra no ũrĩa mĩthenya ĩkĩaga ta ĩrĩa ĩngĩ. O mũndũ wothe agakorwo wakĩa mũthenya ũcio wĩna matanya atĩ nĩ ũgũtũngana na Ngai. Kana mũtũrĩre waku ũgakorwo wĩigĩte o moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Na mũndũ wothe akiumagara gũtirĩ mũndũ umagaraga akone ũru, o mũndũ wothe umagaraga akone wega. No nĩ kũrĩ maũndũ tũnganaga namo thĩinĩ wa mũtũrĩre kana o mũthenya o mũthenya. Rĩngĩ mangĩ magakorwo me mega na arĩa mangĩ magakorwo me maritũ. Nĩguo. Rũgano rwakwa rũrĩa ũronaga ndĩrakũheaga rwahanĩkĩte last year mweri wa 11 na kwarĩ mweri 19 mũthenya itakariganĩrwo, kwarĩ kĩndũ thaa 10 na kĩndũ ndagĩka 30 something ũguo. Nĩguo. Ndakoretwo ngĩharĩria tondũ kwarĩ mũthenya wa Saturday, ndeharagĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra ndutaga wa MC. Nĩ tondũ ndarĩ na igongona mũthenya wa Sunday rĩarĩ thĩinĩ wa Ndumberi Stadium. Na nĩndakoretwo ndĩna gweterera kũnene atĩ rũciũ nĩ ngokĩra nĩgetha thiĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩrĩa ngakĩruta wĩra ũrĩa ngĩrutaga. Nĩguo. No nĩ tondũ ũguo tiguo Ngai abangĩte, akĩgerera njĩra ĩngĩ akĩenda nĩgetha ngĩe ũira, tondũ njugaga nĩ kwenda endaga ngĩe na ũira ũrĩa ũgatũma mũthenya ũmwe ngorwo njikarĩte thĩ toguo njikarĩte haha, ngĩũmĩrĩria mũndũ wagĩte mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai na Ngai ndatiganagĩria mũndũ wothe ũmwĩhokete. Ona kũngĩkorwo kwĩ marũrũ mangĩkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ Ngai. Gũgĩthiĩ atĩa? Ndarĩkia gũkĩra ndĩ handũ ũguo kĩnyothi-inĩ ũguo ngĩharĩrĩria ũrĩa mũndũ akĩkoragwo nĩgetha ngĩkorwo ndĩ smart, ngĩamũkĩra thimũ kuma he kairĩtu gakwa tondũ nĩ ngĩkĩrĩ na family. Rĩu he kairĩtu karĩa ingiuga nĩko first born. Nĩguo. Gakĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Daddy, unajua nini? Deno ameanguka kutoka kwa second floor na ameanguka chini na hapumui na haongei." Rĩu hĩndĩ Deno ĩyo rĩu nĩ Deno nĩ kana gakwa karĩa kamũcokete, nĩ kana ka 6 years. Kahĩĩ gakwa magĩthaka na twana tũrĩa tũngĩ me ngoroba igũrũ rĩ, gagĩcuhũka kuma igũrũ gakĩgwa floor-inĩ, kagwa floor-inĩ gakĩringa thĩ na mũtwe. Koguo agĩtuĩka kwaria ndararia, ndarahuhia, na mũciĩ gũtiarĩ na andũ angĩ tiga o ciana. No rĩu kĩmũnyaka rĩ, kairĩtu gakwa nĩ karĩ na thimũ, koguo konire mũndũ ũrĩa wa mbere kangĩamba gwĩta, Nĩ daddy. tondũ gatiarĩ na ũteithio ũngĩ, no getire baba wao. Nĩguo. Gakĩhũrĩra thimũ. By the way, tondũ ndarĩ handũ kĩnyothi na ndakoretwo he ndanjĩrĩria gũthondekwo, ndokĩrire ihenya ona andũ a kĩnyothi makĩrigwo nĩ atĩa, tondũ ndathire nginya na nyamũ iria ndohetwo ũguo. Ngĩhanyũka mũciĩ nĩgetha ngathaitĩre muoyo wa mwana wakwa. Tondũ ndonaga rĩu ũndũ ũcio wahanĩka rĩ, ndingĩũmenya ndĩ kũraihu no nginya hanyũke. Ngĩkĩhũra ngari mwaki ngĩhanyũka. Na nĩ ma ũira wa ma rĩrĩa ndakinyire thĩinĩ wa mburoti kũrĩa njikaraga, tondũ njikaraga mwena wa Kiambu, harĩa ndathire ndakinya ngĩkora mwana nĩ ma harĩa akomete ndarahuhia. Na kairĩtu nĩ gacokire geka atĩrĩ, ndĩrenda wone mbica ĩno. Nĩ gacokire gathiĩ koya gacuka kahumbĩra mwana wao harĩa akomete. Koguo appearance yakwa kũingĩra ũguo harĩa ndamuonire ahumbĩrĩtwo, ngĩkira ngiuga mwana wakwa ndarĩ ho. Nĩ akuire. Thĩinĩ wakwa ũndũ ũrĩa ndekire, ndathire ngĩoya mwana ngĩmũingĩria ngari, ngĩhanyũka nake nginya thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu, kũrĩa ndagĩtarĩ magereirie kũmũthaitĩra. Mageria kũmũthaitĩra makĩnjĩra case nĩ yatuĩka nĩ nditũ kũmakĩra. Mwangi Zakayo, reke ngũrenge kidogo. Ĩĩ. Ũkĩona angĩkorwo nĩ ũndũ ndĩ live Facebook mwena-inĩ wa Inooro TV, Nĩguo. Na sorry, mwena-inĩ wa DJ Covenant. Yeah. Ũkorwo nĩ twĩ live, koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩona testimony. Reke njũrie, agũire ngoroba atĩa? Nĩ kĩ gwekĩkaga? Nĩ kĩ ekaga nĩgetha agwe thĩ? Kũringana na kesi ũrĩa yahanaga rĩ, no kĩũndũ kĩahanĩkire tondũ mathakaga mena twana tũngĩ. Kairĩtu karĩa mathakaga nako me ndũgũ mũno. Koguo magĩthaka handũ macuhĩrĩirie cuma, nĩ ũkuona cuma iria ikoragwo balcony-inĩ ũguo nĩgetha wambate. Na njikaraga ngoroba ya kĩndũ ya gatatũ ũguo. Koguo marĩ kĩndũ ya kerĩ ũguo nĩ kũhambĩrĩra mahambagĩrĩra cuma-inĩ. No mahambaga me mwena wa nja wa cuma, koguo matiarĩ mwena wa thĩinĩ. Rĩu ndimenya ũrĩa gwathire gatagatĩ-inĩ kau, we ndiũĩ kana nĩ kũrekia arekirie kana nĩ atĩa kwahanĩkire. Nĩguo. Hau nĩho agwĩrĩire. Kana akĩona harĩ hakuhĩ mũno no arũge. Ona ngwĩciria nĩ kĩũndũ ta kĩu, kana agĩũka rĩngĩ akĩriganĩrwo we mwena wa nja akĩrekia. Kairĩtu gaka nako kona rĩ, gakĩmaka mũno kona ũndũ ũcio, korire gakĩhingĩra nyũmba. Kehingĩra nyũmba koguo mwana aikarire harĩa thĩ o nginyagia rĩrĩa kana kamwe gwakire gakiuma nja gakiona thakame hau thĩ. Kona hau thĩ gakiuga ai, gakĩhanyũka gagĩta rĩu kairĩtu kau gakwa gakĩmwĩra ũka wone harĩa Ndeno akomete. Rĩu hau nĩho ndahũrĩirwo thimũ. Hau nĩho rũgano rwanjirie. Mwana agũire atĩ? Agũire na kĩongo ĩ, na magũrũ ĩ? Mwana arĩkia kũgwa rĩ, kũringana na ũrĩa aikũrũkire rĩ, aikũrũka akora first floor rĩ, nĩ akorire mĩkanda ĩrĩa ĩkoragwo ĩcurĩtie nguo. Ngwĩciria ĩyo nĩyo yamũteithirie akĩbĩrĩrĩkana, abĩrĩrĩkana akĩgwa akĩringwo, akĩgwa thĩ na mũtwe. Koguo aringĩtwo haha thithi, akagwa na mũtwe, na ũthiũ wake ũgakorwo wĩ damaged mũno. Hau nĩho agũire akĩgwa na mũtwe. Nĩguo. Rĩu ngĩmũtwara thibitarĩ. Ya Kiambu. Ya Kiambu. Athiĩ ahũrwo mbica rĩ, kũringana na ũrĩa yaumire rĩ, ndagĩtarĩ makĩnjĩra kesi ĩyo nĩ yaritũha. Makĩndũma thibitarĩ ĩngĩ Nairobi mwena Na wa thaa Kĩgĩrĩ. ici ciothe ũramũtwara ndarahuhia mwana. Ndarahuhia, ona kwĩigua ndareigua. Koguo ndakinya kũrĩa thibitarĩ rĩ, rĩu niĩ ndonete mwana wakwa nĩ athira. Tondũ ndakirĩte ngona ona nĩ hatirĩ mwĩhoko. Tondũ rĩngĩ ũrĩa mũndũ eyonagĩra na maitho rĩ, tiguo Ngai nake akoragwo akĩona na thĩinĩ. Nĩguo. Ndakinya kũrĩa Kiambu rĩ, kumania na hau no ambulance ndaheirwo, ĩkĩhanyũkia nginya taũni, ĩkĩndeha thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Germany Medical. Ndoka kuona o mamũhũra scan, magĩkĩra makiuga nĩma kesi ĩyo nĩ nditũ mũno, onao matingĩhota kũmĩhandle. Rĩu nĩho mandũmire makĩnĩ-refer thiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta. Kũrĩa ndathirwo na ngari ĩrĩa ndokĩte nayo ambulance, na ndakinya kũu, Njokerie ndagĩtarĩ ngatho na njokerie Ngai ngatho tondũ mwana wakwa nĩ ahotire gũtangĩkĩrwo, na hĩndĩ ĩrĩa mamuoire rĩ, makiuga nĩ emergency case. Magĩthiĩ makĩgeria kũgiana nake, makĩgeria kũthaitĩra muoyo wake, na rĩa mũico rĩrĩa monire biũ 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 atĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ara improve, magĩkĩra makiuga case yake no ĩthire thĩinĩ wa ICU. Hau nĩho rũgano rwanjirie rwa kuga atĩ atĩ rĩu nginya onawe nĩ wagĩa na kũigua ta Ngai agũtiganĩirie. Tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, no mokaga nĩgetha we wambe weherio, nĩgetha Ngai onekane. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Kenyatta, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngayane mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩroreri, nĩ tondũ ndakinya Kenyatta, hau nĩho hanaga ta ndanjĩrĩirie gũtetia Ngai. Tondũ rĩrĩa ndathire ngĩona thibitarĩ ya mbere nĩ yarema gũtangĩkĩra, ũcio warĩ ũteithio wakwa ũrĩa ingĩahotire kũmũtwara thibitarĩ ya mbere. Wa kerĩ, nĩ ndamũtwara nakuo nĩ marega, na nĩ ndakinya ya gatatũ, nakuo nĩ mauga atĩ no athire ICU. Koguo ndanjirie kuona Ngai andiganĩirie, na ngĩona Ngai amenete. Na ngĩkorwo ndĩna marũrũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa. O gwata ngĩanjĩrĩria kũigua rĩu ngoro yakwa nĩ ĩraigua nginya ona ndingĩhota kwĩra Ngai ũndũ, ndingĩhota kũhoya nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩngorete. No ndĩ hau ũguo njikarĩte, makĩmũthaitĩra, magĩtuĩka makiuma hau, ngĩeherio rĩu thĩinĩ wa part ya gũkorwo no ndeithie mwana wakwa, ngĩmũtiga moko-inĩ ma ndagĩtarĩ, makĩmũtwara thĩinĩ wa ICU, kũrĩa makirire makiuga kwa kĩndũ mĩeri ĩtatũ ĩrĩa meciragĩria ndangĩũkĩra na ndangĩaria. Na koguo thĩinĩ wakwa ngĩigua rĩu nĩ ndakinya mũico wa mũtũrĩre wakwa, na ngĩigua ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahanĩkana. Ngwenda wone mwana tuma nake rũcinĩ na rĩngĩ o tũgĩthakaga hau kana tũkwaragia, no rĩu ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ha mĩeri ĩtatũ rĩ, ndakahota kũnjĩta baba rĩngĩ na ndakahota kwaria. Zakayo, ona harĩa haramakia nĩ atĩrĩrĩ, harĩ rwĩmbo wainĩte mbere ĩyo na rwarĩ na video ĩhana o ũguo ũrauga, na warũrutĩte mĩeri ĩrĩ kana wiki igĩrĩ mbere. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngiumĩra na ũcamba wa kũgayana rũgano rũrũ rĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kũu thibitarĩ rĩ, nĩ kwarĩ na aini arata akwa mokaga, akina Lea Mercy, akina James Wanyoike, kwarĩ na aini angĩ arĩa mokaga kũndora. No aingĩ ao rĩ, moka rĩ, makire makiuga atĩrĩrĩ, akorirwo atũriricĩra rwĩmbo. Rwĩmbo rũu rwa kaba kwĩhoka Ngai ndarũriricĩte kĩndũ wiki igĩrĩ. Na korwo no ũthiĩ na story line ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu rĩ, ĩkoragwo ĩkĩonania atĩ nĩ kana gagũthakaga handũ gakenete, mena family, gacoka kauma hau, kagwa, karingĩka, gatwarwo thibitarĩ handũ fulani, na gathiĩ gekĩrwo macini-inĩ. Koguo andũ arĩa magĩire na revelation mokire makĩanjĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, ta maka ũrĩa ũratũinĩire nĩguo kwahanĩka. Na ndarora ngĩona nĩma, atĩ mwana wakwa nĩ kũgwa agũire na rĩu ndagĩka ĩno atwarwo macini-inĩ. Na thĩinĩ wa video rĩ, twekĩrĩte nginya mwana ũcio ekĩrĩtwo kĩrĩa macini-inĩ. Ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra kĩeha mũno, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩhe ndũmĩrĩri atĩa? Nĩ ũheaga ndũmĩrĩri nĩ ũnjaragĩria na wendaga njarĩrie andũ nĩgetha magĩe mwĩhoko. Tondũ rwĩmbo rũrĩa wĩkagĩra thĩinĩ wakwa ndwĩkagĩra rwĩ rwakwa, no wĩkagĩra nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ. No nĩkĩ gĩatũma ũngerie kĩgerio-inĩ ta gĩkĩ? Hau nĩho ngũkwĩraga ndũgũ yakwa na Ngai ĩkĩgĩa kĩũria. Ũkĩanjia kũmĩtetia. Nĩguo. Nĩ kaingĩ mũno o ta mũndũ kuonaga maũndũ nĩ makũritũhĩire mũno ũkona Ngai ta agũtiganĩirie na ũkanjia kũrĩra. No rĩu nĩ tũgũcoka tuone kana wĩtĩkio wa Zakayo MC kana nĩ wacokire igũrũ kana wathire o gũthiĩ, mwana kana nĩ okĩra kana nĩ atĩa gwathire, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ndũmĩrĩri, tũkĩmenya ũrĩa Ngai ekire mũtũrĩre-inĩ wake. DJ Covenant? Yes. He, tiga gũkira na hau mũno, nĩ ũrakira mũno. Nĩ testimony nĩ ĩranjaka na reke njenjie haha nĩgetha ngĩkĩre andũ ndĩ live. Ndĩ live mwena-inĩ wa Facebook ya DJ Covenant, koguo ũthiĩ kũu nĩ ũgũkorwo ũkĩona testimony ya Mwangi Zakayo. Thengiũ mũno. Ndĩrenda gũthakĩra rwĩmbo rwĩ haha, rũinĩtwo nĩ Fancy M na nĩ rwĩmbo rwega mũno. Ndĩrakwĩra Covenant ũnjoyaga mũno. Na no ũthiĩ na mbere gũtũmĩra testimony yaku kana wĩira waku mwena-inĩ wa Facebook nĩ at nĩ Inooro TV, mwena-inĩ wa Twitter nĩ at Inooro TV hashtag rurumuka. Tũtũmĩre wĩira waku nĩ waigua Mwangi Zakayo, na ndĩna maũndũ maingĩ, ndĩna ciũria nyingĩ ingĩenda kũria Mwangi Zakayo. Erire Ngai atĩa? Kana nĩkĩ gĩathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo mwana nĩ athiĩ ũguo, nĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ ũguo, aiguaga atĩa kahinda kau, na ahotire atĩa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake? Tondũ nĩ araria ũndũ ũyũ na ũcamba mũno, nĩ arawaria ta ũndũ akenda mũndũ ũngĩ aigue ũhoro ũyũ, na nĩguo tondũ rĩrĩ, rĩrĩa waria ũhoro ũyũ mũndũ ũngĩ nĩ omagĩrĩrio. Reke thake rwĩmbo rwĩ haha rwa Fancy M.